Barabara-inĩ nene ya Nembu gũthiĩ Gatundu taũni kaunti-inĩ ya Kiambu tũrakorerera cibũ wa location ya Mutate Florence Wanja Kagari arĩ thabarĩ ya magũrũ gũthiĩ ceceni yake ya wĩra. Handũ arahũthagĩra ndagĩka nyinyi kuma mũciĩ gwake nginyagia ofici arĩ na ngari yake, rĩu aratwĩra arahũthĩra hakuhĩ o maita matatũ ma ihinda rĩrĩa arahũthagĩra, no nĩ thutha wa ngari yake kũiywo hĩndĩ ya igongona rĩa gĩthomo kĩa ũrĩmi thĩinĩ wa location yake. Ngĩrĩkĩrĩria nĩguo twathire harĩa ha mũico na nĩho hagũragwo mbegũ, na nĩguo tondũ ndiarĩ na mbeca rĩ, ngiuga ngĩra assistant chief wakĩga thingagĩre mbeca ngari-inĩ na ngĩthi kũgĩra mbeca ngari-inĩ ngĩkora ngari yakwa ndĩrĩho. Thigino yake ya mĩaka mĩingĩ nĩyo yamũhotithirie kũgũra ngari ĩrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 4 aratũrĩte ĩraheire ũhũthũ wa kũgenda kuma itũra rĩmwe nginyagia rĩrĩa rĩngĩ, akĩheana motungata ma wathani kũrĩ aikari a location ya Mutate. Kabaga location ng'ima ĩrĩ na 4 sub locations na kũndũ kũingĩ ndĩrahotaga gũteithio nĩ gũthiĩ na ngari, ngaguthũka haha okorwo rĩu nĩ mũthenya wa mathiko rĩgũkora rĩngĩ wĩna mathiko maita mana. Kilomita nini kuma ofici ya cibũ Wanja ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia taũni ya Gatundu. Gũkũ ahũri biacara aya macokanĩrĩire magĩtũngania meciria magwetha njĩra ingĩ cia ũrĩa marĩheaga agũri ao motungata ma ũkui, kuona o ũmwe wao arĩ na karũgano gataraihanĩrĩirie na ga cibũ Wanja ga kũiywo ngari. Ndiamenyire nĩ ngari nĩ njie until my wife akĩhũrĩrwo nĩ customer oke amwenderie itangi, agĩũka na akĩendia na niĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjia njũke transport itangi nĩ endia. Hau nĩho ndathire ngĩaga ngari. Mũndũ agĩũka agĩtua customer akĩgũra tũindo o tũigana ona akiuga atwarĩrwo, no arĩa marĩ nao rĩ gũkinya harĩa makinyire rĩ makorire andũ mena mĩcinga. Rĩu no hoe thirikari makĩria mũno ithuĩ aikari a Gatundu matũrorere ũhoro ũcio mũno wa ũici. Ũthuthuria wa riboti iria ihũrĩtwo ceceni ya borithi ya Gatundu ciĩgiĩ ũici wa ngari nĩ wambĩrĩirie, ona gũtuĩka gũtirĩ mwĩkũĩrwo wĩkĩtio ngono. What we usually does is to circulate the vehicle first so that if seen in the neighborhood or somewhere else we can be able to follow it up. So far we have not recovered any vehicle. Ngero ici cia ũici wa ngari irerĩkana itambĩtie mĩri kuma gĩcigo gĩa Thĩka na Ruiru na ironekana ikĩyũkĩrĩria na gĩkĩro kĩnene ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamu.